Nĩ mothe wa kiumia tarĩki nĩ 10 mweri-inĩ wa Mwaria Nyoni tugacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra nawe mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ mĩaraho ĩno mohoro gĩtaũ tukumenyithia ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Wamũca ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũgakĩhoka nĩ warahũkire oro wega na mũthenya waku nĩ mũhoreru. Tũtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ. Gĩkundi kĩa ambunge arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera thirikari makiuga matikũguoyohio nĩ mĩario ya mwena wa mũng'ethanĩro. Maugĩte President William Ruto nĩ onanĩtie ũtongoria gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Magitongorio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũrĩ, Jane Kagiri wa Laikipia hamwe na ambunge amwe kuma kaunti-inĩ ya hapa kwetu Nyeri. Tukienda Nyeri hakuna mtu atakuuliza, lakini Mkikuyu ako Kenya mzima. Ukienda huko Busia, ile duka utapata kumbwa ni ya Mkikuyu. Ukienda huko Rift Valley 1.8 million people ni Wakikuyu wako Rift Valley. Watatoja hapa Mount Kenya? Hello? Watatoja hapa Mount Kenya? Mkikuyu ndio nafaa kuzunguka Kenya mzima akitafuta biashara. Kwa hivyo sisi hatutaki ukabila, tunataka kupewa usalama, tufanye biashara, tufanye kazi yetu yote, mtu wote akae pale anafanya biashara awe na usalama. Kĩũnjũrĩ hamwe na atongoria aya nĩ mokereire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na thiriti yake makiugaga matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri o tiga gũkũithia rwĩmbo rwa one term. Rigathĩ angĩũka gũkũnya ũru taũni rĩ, age gũtwĩra ũrĩa agatuĩkĩra rĩ, kana ũrĩa ekire hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president rĩ, nĩwe wauga rĩ, atĩ gũkũnya ũru rĩ, twĩna thĩna wa barabara. Rigathĩ ndanatwĩra ũhoro wa barabara. Twĩna thĩna wa maĩ, ndanagweta ũhoro wa maĩ. Twĩna thĩna wa thitima, ndanagweta ũhoro wa thitima. Atumia matirĩ na thoko, ndanagweta ũhoro wa thoko. Anake a bodaboda matirĩ na mbeca cia cooperative, ndanamera na kũmarehera mbeca cigana. No nĩ enda gũka arũgama harĩa town center rĩ, arume Kĩũnjũrĩ. Ambunge nĩ moigĩte tabarĩra iria thirikari ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria nĩ igũkũria matũũra magĩũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro makiuga gũtirĩ na ũguni marĩ naguo kũrĩ mũingĩ. Nataka kumpatia onyo ya Laikipia County. Sisi ni wa Kenya na asijaribu kutuletea ukabila katika kaunti yetu ya Laikipia. Sisi ni wa Kenya na asijaribu kutuletea ukabila katika kaunti yetu. Bodaboda power. Mahinyĩrĩirie mũingĩ kwaga gũthikĩrĩria inegene rĩa atongoria a mũng'ethanĩro na metĩkĩre kũnyitĩrĩra thirikari amu nĩo magakorwo na itua rĩa mũthia hĩndĩ ya gĩthurano. Tũgĩka siasa twĩ UDA rĩ, na gĩtũtiĩtaga Raila marĩtwa mothe Mũganga tũkamwĩta maũndũ mangĩ, tiguo? Takorwo siasa nĩ very serious rĩ, ũmũthĩ Raila mangĩna Ruto. Haya, Deputy President wa tene Mũhagũre mbere ya kĩthurano nĩ anyitĩtwo, rĩu anyitĩtwo atarĩ nguo nĩ thirikari yao ya Uhuru wa Kenyatta, tiguo? No amũnyitĩte nĩ Matiang'i, tiguo? No mũthĩ Matiang'i na Rigathĩ wa Gachagua mararĩra thani ĩmwe. Tako ciacio nĩ mangĩ kũmwe. Rĩrĩa Uhuru wa Kenyatta arĩ president wa gũkũ etaga kinya Raila mũgũrũki, nĩguo? Macokire makĩrĩra thani ĩmwe. Tũtige kũmũkua wana andũ aitũ. Siasa erocio ũngĩ, politics is not that serious. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tukĩingĩra riboti-inĩ ya kĩeha, andũ anana nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ĩtiganĩte ĩrĩ kuma kaunti-inĩ ya Makueni na mũtino ũngĩ ũmwe mwena wa Mai Mahiũ. Andũ erĩ marakuĩrĩire barabara-inĩ ya Mai Mahiũ gũthiĩ Narok thutha wa bathi ya Enacoach
Kuguthwo ni rori iria irateire bureki mathaa-ini ma thaa 5 cia utuku na iroraga mutumia umwe na mwana umwe. Bathi iyo iraumite guku Nairobi yerekeire mwena wa Migori na irakuite andu 47 na aruti wira ayo atatu. Na kwa kaunti ya Makueni andu na a nyumba imwe ni makuire thutha wa ngari nini iria mauma guturika kuguru na kugaragara mwena wa Kisayani Kibwezi barabara-ini ya Kibwezi guthie Kitui. Mutino wa gatatu urahanikire mwena wa Sultan Hamud barabara-ini nene ya Nairobi guthie Mombasa riria mutwarithia wa nduthi na mundu arakuite mararingirwo ni bathi imwe mwena uyu na gukua hau. Na kwa kaunti ya Machakos andu 11 marahonia nguraro thibitari-ini munene wa Machakos thutha wa ngari ya sako ya Katco gutemwerekera na kugaragara maita maiganona na gucoka kugutha miti. Iyo ni riboti ya kieha kuna andu magikwirire kana magitereire mioyo yao barabara-ini. Tugakihoera family iria igitigitwo uhoreru ihinda-ini riri iritu na aria maragithii na mbere na kwamukira urigitani tugakimendithiria urigitani kana uhonio wa narua. Tukihugukira riboti ingi, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ni ahete aikari a gicigo kia ubunge kia Manyata mwihoko wa uthii wa nambere utari na muthutukanio thengia ya mubunge wa gicigo giki Gitonga Mukunji gukorwo akigiritania na mwena wa mung'ethaniro. Akiaria hindi ya kumurika tabarira ya gwikira rami barabara ya KWS guthie Mama Ngina tauni-ini ya Embu, Mbarire augite muikari wothe wa Embu ari na kihoto gia gwitira ya gwitira uthii na mbere na agokirira mubunge Gitonga iguru wa kiria augite ni gwikuruhania na uteti muhetuke ni mahinda. Arugamiriri kana murugamiriri munene wa kura Engineer Silas Kinoti uri urari hamwe na gavana Mbarire augite thirikari ni igite keheri-ini muigana wa ciringi milioni 123 cia gwikira rami matauni-ini. Ke elections hiyo miaka 2 ni tutava gutava nginya Embu etetheke na norio regua akirakara muno tondu ni tutavire riu wikoria wikaga riria wekatia warakara ikoria wikaga riria warakara tondu tue gutava no nginya twike atia tutave tongiuga tuonde tuthie kuthaka siasa cia opposition andu etu ni maria thina gutikinu magatetheka nakio na barabara icio twiriritwe cia Manyata nginya ya Kairũ ikuthie nginya Mutito iyo no nginya na yethire contractor athiete kurivwa nigetha athie na mbere na wira ni twina ciengi cie Runyenje twina ciengi cie mbere north na mbere south tutingitikira barabara icio ituvituke ati tukiaria siasa cia opposition. Hiyo tumekataa. Twadhurirwe nigetha tuthondekere andu wetu maendeleo. Kiu nikio tiatumire tuthurwa. Riu acio ma America ni mekare ku ona twina thayo muno kuma mathie na kwenge nao niregua makiuga ni gavana uratuma manyitwa riu athie gwika maundu maku na kuwa nyitirwe na aikuo riu mondo wa mondo akue murigo wake weka uria ureka wike ukimenyaga kwina thirikari irarumiririo ria wa mundu areka na watho no nginya rumiririo. Hizi zingine zote tumeshirikiana na watu na county government, tumetengeneza almost over 10 kilometers of roads within Embu town. Kwa sasa tumeweka around 123 million ile inaendelea saa hii 123 million Kenya shillings to do around 2.5 kilometers, ambao hii moja ndio hii tunatengeneza 0.6 kilometers, hiyo ya KRA another 0.5 kilometers. Kuna zingine Runyenje tunatengeneza. Sisi kazi yetu ni kuimarisha miji, na Embu being a county headquarter for Embu County, tuna jukumu as a national government kusupport ile miradi.
Tugithina mbere uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ni acokeirie Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen thutha wake kumurutira mukana wa kwandikithia ndumiriri kuri ruhonge rwa DCI iguru rigie uthuthuria uria wambikitwo ni thirikari ya America kuri President mbere na kwaria ma na kihoto na angikorwo thirikari ya Kenya ni renda kumuikia ngono imutware igoti-ini angikorwo ni gukorwo agumirwo ni thitango oro yothe. Ripoti iyo ni tugukorwo tugicokereria nayo twambe tuhugukire ripoti ingi igie atongoria na mbeu njithi amumo wa Gen Z ni ati gikundi kia atongoria kuma kaunti-ini ya Kakamega ni matogerete ikinya ria mutongoria wa bururi William Ruto ria guthugunda mubango wa kuria family cia andu aria othe moragirwo kana makigurario uru hindi ya mirurungano ya mbeu njithi bururi-ini. Matongoretio ni muteti hamwe na mwonjoria Stanley Livondo. Atongoria maugite ikinya riri rikunyita itemi nene hari kuhoreria ngoro cia makiri ma family iria andu ao moragirwo na angi makigurario uru hindi ya mirurungano ino, undu uria aingi ao makoretwo metereire kwa ihinda iraya. Atongoria ningi ni mokireire uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ni uteti uria akoretwo akihura, akiuga wira wake ukoretwo uri wa kuhunjia ndeto cia kugayukania na guthutukania muingi wa bururi wa Kenya. Za rais vile rais amefanya kwa to make sure he has compensated the young generation who died, and we thank him for taking that position. And with that, we know that the government is with the citizen. And what I should urge the young generation, Gen Z, please, when you see us kama Livondo hapa, tulijifunza kuishi na serikali zote. Whatever is happening now, shida ambazo ziko hapa si eti zimeanza leo. Shida zimekuwa miaka kuja hivyo, kila president akikuja ni hivyo. Tunataka kushukuru rais vile amesema ya kwamba atakompensate wale Gen Z wenye walituacha. Unajua sisi ndio wamama wenye wanazaa. Tulikuwa tumehuzunika sana vile watu wetu walikufa kwa hiyo maandamano. Kwa hivyo President Ruto tunasema asante. Na mimi nasema hivi, Wamunyoro alisema mambo ya shares. Sisi tunataka tufuate mtu wa shares ama tufuate yule anatufanyia mambo ya kahawa? Bandu banje tufanye namna gani? Situfuate mambo ya kahawa. Nimetaka kumshukuru kuwa ana wazo hilo, na amesema waziwazi ya kwamba amefanya mpango maalum ya kuhakikisha hatulipi watu wale wa uongo. Nataka tulipe familia ambazo ziliathirika na hiyo maneno, na kwenda mbele tuweze kupata sheria ambayo itaweza kuhakikisha ya kwamba kitendo kama hiyo ama accident kama hiyo ikifanyika tena, hata hatuhitaji kurudi nyuma. Hao familia wakuwe na njia maalum ya kujua ya kwamba wataweza kupata usaidizi. Gikundi kimwe kia mbeu njithi kuma kaunti-ini ya Murang'a ni kiuritie aruna ao bururi-ini kuhimbiria mieke ya mawira iria irombwo ni thirikari iminini kana iminene. Maritio mugunda-ini umwe wa urimi mwena wa Punda Milia mwena wa Makuyu kaunti-ini ya Murang'a, toria mwandiki witu kuma mwena uyu wa Boi wa Mwangi aratariria. Mugunda-ini wa